Rĩu ũcio rĩ ahĩtaga etana rĩa mũgũnda. Andũ mũrũme ndakĩrĩ ahutia. Atĩ ahĩtaga etana rĩa mũgũnda. Ĩni. Rĩu tondũ rĩu nĩ akĩrwo Mũrang'a rĩ nĩ acio a thirikari rĩ makoragwo na mũkũri nũ. Rĩu ndakĩyoire thimũ yake. Oya thimũ akĩona kĩ? Yakĩona rĩu arakĩona rĩtwa rĩakwa na namba. Na ũkĩhũra thimũ na ndakĩũĩ Mũrang'a nĩkũ na Mũrang'a nĩ nene. Ĩni. Rĩu akĩhũra thimũ rĩ rĩu no niĩ ngakĩiyũria ngamũra who are you by the way? Have you ever seen me at your home? Nake agĩcokia atĩa? Katumia maroruga atĩa ngũga. Ndamakire nĩ ũhoro ũcio. Ngĩmwĩra ask your husband. Nĩndakũgeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo ũrĩa ũthiaga na mbere ũkorwo ũgĩtũnengera na njĩra ya gwĩtĩkĩra gũtũsupport na njĩra ya gũsubscribe, gũshare na gũcomment na kũlike video citũ ciothe. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo ũrĩa ũtũheaga. Ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaunti ya Mũrang'a. Gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, gũkũ gwĩtagwo Kĩharũ, gwĩtagwo Gĩtarũ, kwa mũndũ wĩtagwo mũtũmwo wĩtagwo Jane wa Mũhu. Nĩkuo tuoka mũthenya ũmũthĩ tũka kũmũcerera na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo ũrĩa mũtũheaga, tũgakena mũno hingo ciothe nĩ tondũ hau tũkinyĩte. Tuthiĩ na mbere na kwĩra atĩrĩrĩ, tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtaara, gũkũhĩgia, gũkuonia njĩra ingĩ cia gũgũkenia na rĩmwe gũkuonia maũndũ andũ makoragwo makĩgerera ũtũũro-inĩ, nĩgetha ũkamenya hihi we wĩha, ndũkeire, ndũkemene na wĩhe hinya tondũ tũrĩgire mwaka wa 2023 nĩ mwaka wa gũthiĩ kuma gĩkĩro kĩmwe nginya gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ, nĩgetha gũtigĩra atĩ maũndũ mothe nĩ matuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra. No tũgĩthiĩ na mbere tũkwĩraga atĩrĩrĩ, wĩ hau na wĩna kĩya gĩaku to nginya wake nyũmba ya mbeca nyingĩ mũno. Promito marakwĩra atĩrĩrĩ, no magwakĩre kanyũmba simple na mbeca icio wĩnacio na kũringana na nyũmba ĩyo ũrenda. Marakwĩra atĩa, ũrabatara kũmonia kĩya gĩaku, wamonia kĩya gĩaku ũkamĩrenda gwakĩrwo nyũmba ya bedroom cigana either 2 kana 3 kana 4. Wamonia rĩ magagwakĩra nyũmba ĩyo na njĩra njega mũno na njĩra hũthũ mũno. Tari kwa mũhiano rĩ, nĩngwenda gũkuonia mũndũ wĩtagwo nyũmba ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya mũndũ wĩtagwo Njũkĩ. Nĩtũkorwo tũkĩrehe rũgano rwa Njũkĩ na nyũmba ya Njũkĩ nĩ yambĩrĩirie kuona kĩndũ gĩtagwo interlocking blocks na nyũmba ĩyo kwa mwĩrori wakwa no akorwo kĩmĩona. Ĩno nĩ nyũmba very simple ĩrakwo na blocks icio na nĩ nyũmba ĩkũnina ĩkũhũthĩra mbeca nini mũno na nyũmba ĩkũrĩka thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Ũguo nĩguo Promito marakwĩra atĩ no ũhote gũkorwo ũkĩachieve kĩroto gĩaku na njĩra hũthũ. Nyũmba ĩno ĩrakwo ũguo na blocks ici rĩ nĩ nyũmba thaka, nyũmba simple, nyũmba ũkũhota kũrĩha na ihenya, nyũmba ũkũhota na it is not even expensive, nĩgetha maica maku matuĩke ma gũkorwo magĩkinyanĩra. We gũkombora nĩ kwenda gwaku angĩkorwo wĩna kĩeya. Ĩtĩkĩra kũhũrĩra Promito kũhetũkĩra 0729 506 506 nĩgetha waranĩrie hamwe nao nĩgetha magũikie mbere nawe ũtigwo wĩ mbere. No tũrathiĩ na mbere gũkũririkania atĩ Promito meho gũtigĩrĩra nĩ wagĩa na nyũmba ya kĩroto gĩaku harĩ we wĩna kĩeya gĩaku. Ici nĩ imwe cia project iria twambĩrĩirie na Promito. Mĩeri igana na mĩhĩtũku nĩ twagũtwarire Kimbo Matangi mũgũnda-inĩ wa Beatrice Njoki na magĩtuonia harĩa marenda nyũmba yao yakwo nĩ Promito. Rĩu thaa ici nyũmba ĩrĩa ya maisonette no ĩrathiĩ na mbere na gwakwo na ora nĩ ũkuona atĩ material ci site, kwĩna mahiga, mũthanga, kagoto, floor ya Bren ĩrĩkĩte. Ene nyũmba nao meho nĩgetha gũtigĩra nyũmba yao nĩ yakwo o ta ũrĩa meranĩire. Twi mahau tũgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia Kahawa Sukari, ground breaking ya mũthuri wetagwo Baba Jerry ũrĩa nĩ mũikari wa Amerika. Twĩkora broti yake yarĩ na mathanjĩ na maĩ me thĩiniĩ na Promito makĩambĩrĩria wĩra wa gũthondeka mũthingi. Ũyũ nĩ mũthingi ũrĩa wakĩtwo na ihiga na no marathiĩ na mbere gũita mahiga nĩguo nyũmba yambĩrĩria ĩkagĩa na mũthingi mũrũmu. O ta ũrĩa ũrona, rori cia mahiga no iraingĩra no ma aruti a wĩra me site nĩguo gũtigĩra nĩ maharagania gũkũ guothe. Tuma hau tũgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia Kĩnoo kũrĩa twakũrĩ nyũmba njake ya ngoroba 5 ĩrĩa nĩ ya gũkomborithia. No mwene akĩamba kũremerwo nĩ kũrĩkĩrĩria o ta ũrĩa ũrona akĩũka gwa Promito nĩguo arĩkĩrio mwako wake. Rĩu nyũmba ĩyo no ĩrathiĩ na mbere na kũhakwo rangi, gwĩkĩrwo tairo tondũ warora nĩ ũkuona atĩ mabundi me site. Ũngĩrora rĩu tũtiatigĩte kwĩna wardrobe thĩinĩ wa bedrooms ona kitchen na no ĩrathiĩ na mbere na gwĩkwo final touches. Promito meho nĩgetha gũtigĩrĩra mĩako yothe nĩ yarĩka. Promito Limited, delivering the promise. Thank you. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno mũthĩ twĩna wa Mũhu. Gũkũ twĩko wa Mũhu. Wa Mũhu rega ngwakĩre gũkũ nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ
Kunyamario ni anake. Magika ate makunyamaria naki. Mararaga makinjita utuku. Makanjira toa suruari harakisha rehe thimu. Anake niguo baguticaga. Tikundisa ona murango wa naigwo thi. Kuguo kwina ndu ingi matinda makiuria atiriri ati niki we mwanake uyu mutinda mugucerana wa muhu na ndwenda kumwakira ku mugunda-ini wake ungirega tugwakire guku niki? Nie ndegaga tondu riri ndararaga ngihahurwo kumaka utuku ingiakwire ni kimako. Tondu nyumba igigacinwo ri ndokaga makamurika guku kwa murio wakwa makarugia guku frame na none uria marugitie magoka makanjira hingura manjira hingura ri riu mararaga magithiruka na matoci riu ni undu ucio ri ni Ngai wahonokirie tondu mwanake ucio wa mweri 13 wa mugwanja ri okire thabari inya akanjiraga etagwo General Kiguoya ucio ni wanjatagia marua na ndamenya ni ma mugunda. Riu ri marua ni ngikiuga ndire na marua Nauga ndire na marua ni twathenanirie muno nake akiaruhio ndaigaga hau mutwe-ini wa uriri kaingagira gwaku nyumba akinjirire nyende kana ndiende hingure na ena bata nani arenda gukoma nani no thutha wa gukoma nani niguo anjitirie marua. Kotamuraga we murwaru riu areciria angenie riu na kimwiri nigetha ndute marua macio riu ni wira hetwo ni ndiciragia ni wira hetwo wa marua macio tondu akinjitagia mugunda tutanarunga muhakari itanonania marua tondu ni ndonanirie marua nigetha njitikirio kurunga muhaka tondu cibo na headman ariho. Riu ri uhoro waku riu ndukire kuo wega ndire kuo ro wega riu ora ndendo twire atiriri kwina riboti iroimire kuratuika atiriri ati atumia a Murang'a ri guti mundu tari na athuri atatu igite handu kando na kuratuika ati nginya nao arume a Murang'a mena atumia mugwanja tike twambire na atumia ni matumia ni maimaga nja ya kihiko riu ri mundu ekaga kwenda gwake tondu mundu ndangika tori ungi ndiakagwo na ya wakini ucio rero ati ena atumia tana ri ena athuri tana ri kana athuri ta mugwanja ri ucio ndaramenya uria areka kana kiria giatumire aume kwa muthuri we tondu korwo ndiramenya uria ndireka ri ni mugunda uyu ri ni ngiwendetie na tukaria na arume tondu haria na keri aria mokite guku merito moke matue nyeki riria ndendeirie mundu wa moya ri akanjira mucunguca mukuru wi endia mugunda uyu wi tunywe njohi na ni ngamwira ni ndinywaga njohi na ndingendia mugunda wakwa nywe njohi no mwanake ucio ni kiendaga hari we akire broker cia mugunda ni riu ndarakenda riu gwikaga uguo gwigatumia gaikaraga kuu riu gatumia kau ona ko niko kioete ri na nikendire kaitha tugakanywa njohi na arume ri atigitie mitena njigua thirikari ni aregire na mitena nigetha mundu akona akumuthika riu mutumia ucio ri arateithio ni muiritu arerete wa mwari nigetha aku akanathikwo ni murume nigetha we tumite turiku tu riu ri kuratuika ati uhoro ucio wa atumia marima nja ya kihiko niguo Murang'a ni uhoro wa Murang'a ndingimenya acio mena athuri tondu ni ngoragwo ni ndire na muthuri twitagwo na githungu singomatha wewe singomatha ni ngoragwo ni singomatha kai singomatha kuituka singomatha zirio batujaga andora bahikite athuri riu ri tukimatunyaga tukamagira kwao kana tukamanyita kia hinya wenda kuga atia nio merehaga tondu riu twatigaria mweri umwe tunine mwaka ri ndindakunyita uguo ngakwira kana nganyita kahari ngamwira atiriri umuthi ri ni ndirakubatara ni ndenda appointment ndindauga uguo asa bas riu koguo ri acio ri mathiaga na koni atumia ene ri atumia acio ni tamaa makoragwo mena mbeca naguo tondu angikoo ni aramenya uria areka ri mundu ahikaga nigetha akorwo na muthuri akorwo na bodyguard na akorwo ena mugunda wake wa gutigera ciana ciake uria ni mugunda ndi ukinyirite guteithia mami ngendia kirabu akorwo ni kiratu kana kumugurira nguo ahuta no ni atumanaga ndahika ku ndahikete kwa mwendi wa bangi no atumanaga mwiritu wa mwaru wa muru wa baba ona ndakuite ngathi na account yakwa Murang'a ya posta ngaruta mbeca ngamura coka yunengere mukuru ne giako giakuria riu ri heno ndungi uratwikire atiriri ati arume a Murang'a o mundu ni ari na atumia angi ta mugwanja aigite handu
riu ri atumia na hena undu kunjiraga atia nga waiguire radio-ini njiguire atiriri kiria athuri ri ni marathukia kihiko tondu riri niguo njiguire radio-ini tondu hindi iyo wina hitho ciaku ndurenda nyina ngui oe thimu yaku ri ngithi ndukire na mundu muka wa kando na koti mugwanja riu wina hitho ciaku wakua ri agakiona message iriku ikuria riu muhiki ucio murakihuranagira thimu ona wahitha eni riu na thina ucio ni wonekanite muno tondu riu nie he mundu ndigwikwira no muthirikari wanyitirwo ni mukana thimu ahurire thimu ndiguku mucii ngimuria who are you by the way have you ever seen me at your home ndu rakuhurira thimu muka arakuhurira ndiki akiritwo ni riu tari wendio ni kahari ati kiria ngugi aturaga mucunguca gwa cucu ya kwendie ya gucuke ngane ukindu ni nyina ngui amurehe atira ku gwa cucu no ndona magitheka ri atikoragwo itheru hathia nago riu cio ri ahitaga etana ria mugunda andu murume ndakiri ahutia ati ahitaga etana ria mugunda eni riu tondu riu ni akirwo Murang'a ri ni acia thirikari makoragwo na mukuri no riu ndakiyoire thimu yake oya thimu akiona ki yakiona riu arakiona ritwa rakwa na namba na ukihura thimu na ndakiu Murang'a niku na Murang'a ni nene ni riu akihura thimu riu no ni ngakiyuria ngamura who are you by the way have you ever seen me at your home nake agicokia atia katumia maroru atia nguga ndamakire ndio horo ucio ngimura ask your husband kawaragia githungu ndirakenda kumuonio nake murume na mutumia muthomu tigaragaria arakumba mutire ni mutumia muthomu kaya gikera te uigete uguo kaya kuhurire akurie hello ambie kuria atia wona uhurire ri ngiuga haro wewe nilikusika na bwana ngungimura have you ever seen me at your home ira keigwa nake ikwira atia you live my husband nani ngimuria have you ever seen me at your home do you know me do you where am I do you know my place nigora ngumuria eni muicika yendaga ithe ndio ndurenda kumenya kugora ndiraria gikuyu aca waragia githungu riu ni undu akoina wa kando wihotorere na wihotere tondu mangimenyana ni makuragana niguo athire atia na muhiki ucio mukwera atia kaita horirie thimu riu kiroko ndahingura to wa kuhurira ngarega koya ngarenga thutha ucio uria ndonire ngugi gwathire atia agathire kwa muganga guthukia tigane kiremba giki ingiriho gwathire atia guthukia aguthukirie atia uria waiketio kindu kiongoi akirigo ndaiketio kindu haha we waiketio ki ndigukwira ngira ndaiketio agiguthire kwa muganga ni make akiri na mbeca ciake kamenya uyu urathukiria muthuri haha ni agwitikia riu nake ndakirema yacokire agicokera murume ndahura thimu ngigwa mundu ndararia uria aragia muthuri eni nikumuria thimu ndiakumata nake ndiranyenda we ndwamenya ni muthuri wene urenda ki katurenda kumenya ki kakwe ngware njega mahuria-ini ngugi atia we nawe ngiurire atiriri we tondu wamenya gurandiura muthuri wene ri ena mbeca ndirenda mundurume wina mbeca nani na ni mucaidi wakeigua riu ri gwacokire ndugu yacokire githira atia ndathirite ona ngirigite kumuhura December thimu menye kana kiria turi o hamwe ni kumuhura thimu niki aikwira atia atia nginjira atia niki kore ndagwirira twari
Ndirenda utindo kingi ndakikora twaririe niki we nurahe ciaku uri mukiaragia na ara ukoragwo ndirakiuririe atiriri riu ri ora muri orakira uri muhoroku no urakiremba ndiye kuria hati honokaga nguri honoke ngugire kira othoreire ndjaragia horo wamba no aragia horo wa emere tari njega ki asa geke getire hilo no mwaka ngari horo wamba no nginyo heane horo uri uri ni riu tondu ucio ri ni akinjuragia ri na yani ona ndiecirĩtie horo wa kuhika yani to gukenora uguo ikeno uguo niguo single mothers makenaga riu ti othe tondu riu niĩ ngĩrĩ mũtumia mũkũrũ riu angĩarĩ anini ri gĩkorwo nĩ ta niĩ ri riu thaa ici ri ngĩkũrĩa ri gĩthumo ĩni ngamũria njũke akanjĩra gũkenora gwĩkagwo ngũgĩ wona wathiĩ ri akĩmenya ĩna nyina ngũi riu ageka maku ri amenya bas riu ngũikĩria kahari zikirie kahari ki mũirĩtu ngora riu we hau nĩ ũhũnire mũikĩrie nake eke atia makorwo nake kahari atakĩrĩ na mũtumia na nĩ ũramenyetie nĩ time nyina ngũi no oke na hithe ũmũnengerane ũtĩwĩke atia ndĩmũnengerane riu ndahũthĩra kĩrĩa kahari tondũ twĩnake ũkũmũnengere mũndũ ũngĩ ũgũthiĩ ũmwĩre atĩrĩa kĩhiki kĩhana nĩ kĩrathumbũra mũno ĩ na tondu nĩ kĩranyonia wendo mũno ri reke njĩke ũguo ĩ kũnengere we nawe ri wakinyotoka ri ũgĩikĩrio ũngĩ kana ũkĩingate na wakĩigua ũguo nĩguo gwĩkaga nĩguo macũganagĩrio ũtĩmekaga atumia nĩguo macũganagĩrio ti atumia nginya njangiri mũndũ athiĩ taũni ona mũndũ e mũciĩ atuĩka ciĩrũnde rĩu gũkũ gũkaga anake aingĩ mũno nĩ ngumĩra ndirica matirĩ nyona na irio nĩ ngũmahe no wakĩigua kũrĩa ũkoria acio kũrĩ mokĩraga thaa 10 na menye cũcũ kaku nĩ kũraraga mũndũ ngĩingĩra ngĩti kũrĩa akonangĩra rĩu rĩ mũthee ndĩramũririe atĩrĩ tondũ kũu kwĩna airĩtu he nyũmba ya mao cimeniri airĩtu nyina aratũire kũrĩ rĩu ngaigua mũirĩtu akiuga atĩrĩ uma na niĩ njoke kuo ũhoro ũcio nĩ ũkonaga mwega kahari nĩ ta my sister rĩu gĩtaro witũ rĩu kĩrĩa niĩ ndĩ nyũmba na mwanake aratũthakĩra mũthako tũrĩ ithuĩ nĩ maosmani tondũ mathiaga macenjanĩtie Bureti na Bureti ũkĩmenya Ngũgĩ nĩ ndaiguire ĩna riboti njũru mũno ĩtagwo Majengo Majengo nĩ ũrĩa minĩte Nairobi we minĩte atĩa nĩ ndiũĩ Majengo nĩ arĩa mendagia mĩĩrĩ Ngũgĩ rĩu koguo Bureti rĩu niĩ ndiamenyaga ũrĩa huana nĩ ndĩroririe tata kĩrĩa gĩatũmire andũ arĩa kũu tondũ mũndũ mũhonoku ndagĩrĩirwo nĩ gũikara Majengo Majengo magĩrĩirwo gũikara rĩrĩ rĩu nĩ ndakĩmakaticire tondũ ndĩ mũkũrinu na ndĩ mũkũrũ ĩni tondũ rĩu akorwo nĩ mũndũ ta orokaga rĩ nĩ ũgũgĩconoka tondũ kwĩna cũcũ na kwĩna mũkũrinu na niĩ gwakwa gũtirĩ kwaringaringwo mũrango tondũ ũguo rĩu kĩrĩa ona ngwenda gũkũria nĩ atĩrĩrĩ ũguo kũratuĩka atĩ arũme matikoragwo ti arũme aingĩ mahotaga gũkorwo mehokekete kũrĩ atumia ao rĩ we wana ndiu no nginya nĩ ũmona nginya rĩrĩa wendagia kĩrabu-inĩ nĩ ũhoro wa mati arũme aingĩ matikorwo marehokeku kũrĩ atumia ao mararega kwĩhokeka tondũ rĩrĩ niĩ ndakĩnyitĩte mũthuri wakwa aiyĩtwo redio na ngĩgĩra kwa mũndũ mũka wĩna mũrũme redio ĩyo manyuĩte njohi kangĩma rĩu magakwĩhokeka ũguo tondũ rĩrĩ rĩu arĩ rĩu kũrĩ marangia Ngũgĩ atĩ gwa Kameme nĩ ũhetwo mbeca nyingĩ ngombithia mbeca ngakĩmoria ciĩha rĩu this morning he mũndũ ũkũnjĩra ndĩmũkombithie 500 rĩu 500 ndakĩmũria ngĩrute kũ okay tũcokirie kĩũria ũhoro wĩgiĩ nĩ ũhoro wa mate athuri aingĩ mũno matikorwo mehokekete kũrĩ atumia ao maregaga kwĩhokeka tondũ rĩrĩ tondũ nake rĩu ena mũtumia wa kando makoragwo na atumia a kando ona acio atumia acio a kando kĩrĩa atumia acio mwĩnao rĩ onake angĩkorwo na mũndũrũme wa kando na nĩkĩ arenda gũthiĩ gwetha njane na mũtumia wake tiga mũtumia wake rĩu rĩngĩ nĩonie mũtumia wĩna mbeca na nĩ arenda kũmũhenia arorekana no ahote kũhatũra mbeca nyingĩ rĩu mbeca icio angĩkĩhota kũmũhenia akorwo nĩ mũkĩguri rĩrĩa ũkĩhota kwĩgũra kamũgũnda niĩ nĩkĩ kĩngĩtũma nyume kwa nyina Ngũi na nyina Ngũi nĩ arahe kĩndũ kĩrĩa gĩothe ndĩrenda tiga kĩndũ kĩrĩa gĩothe ũrenda kwĩ handũ hakinyaga Ngũgĩ nĩ ũhũngaga mahũri maingĩ mũno niĩ kwa Maina ndaikarĩte mĩaka 30 nĩ gũkinyaga handũ ona ndũrĩ wa mũhũra mũgakorobana rĩu ngoro ĩkainama ngoro ĩgakatena na kwĩkainama rĩu wake nako nĩ mũirĩtu mwaria nake kana nĩ mũtumia nĩ rĩu ndĩrenda kũmenya we nĩ athũkie mũciĩ wake no we waku nĩ ndũngĩthũkia
riu ukamenya kirothi giki ni ngukuonia ngukuhenia haha waikio ni muthuri gwo moko ona we handu haceke kiumba ni kiaga gukua ni kionaga ki ngangambute uria mutumia handu haceke na we handu haceke tondu riu angenyitwo ni murume riu no igwa no anino kana akiingatwo na wangenyitwo ni murume no nino no akigwa no singo mathari riu kire gitumaga mundu kiria eyumiririe ri riu ungenyitwo ni nyina ngui na kairitu na wina gicuhi we mwikite uhikiri ndukumorona no ugure kangi ona ari oro ndari ndu angikwira arage kuiguthia githe ndari rungu rwa watho na ciana ciake wa muhikire no ndu wa kwenda gwaku na mwendanie no ndu wa kwenda gwaku nake akienda riu koguo ndagirwo ni gukugia riu ungiona ucio riu kiria wajira ni athurikani atumia ni athuri maroima nja ya kihiko tondu ni arakigio na kuu riu ako ni muciathi riu ni arakugia na tumiari riu akugia na tumiari githe ndukiui undu ucio wikiragwo cama tondu we ndurakarite na ni ndirakarite na kanwa kego menya gakirite ki akirite kuhe niki gitumaga wende tutinde tukeria nawe ngugi tugitereta riu riu koguo atumia onao ni matumaga athuri o maime nja ya ihiko ni macangagira riu angikorwo riu ni muragiana nake ri na ni muthumburanire ri riu ugukiaga gugietha ungi niki uria mukuhotana nake we ni uri wekora handu ni ta hau hariku we thiini wa kihiko ukoima nja ya kihiko we thiini wa kihiko maundu macio mothe ndirakwira ri mundu tari waia no amenye muici uraia riu ndirakuhe macio mothe tondu miaka 30 ni njura ndekaga kambe akeo 30 wekaga atia ati ndekaga ta ndathika ngima nginya ruji ni gwikomboro na hinge makwa na nyinuke githe tikio njui ndio wewe muhiku we ndikihikitie atia na ndi gwakwa ni atia we nae ngugi githe ti maundu uranjuria na ninga gucokeria tondu ko ndiri ndakihika na ngekata macio ri riu nake muthuri no igwa nake ni ndamunyita no ni ndangihota kunyita tondu muici ndungihota kumunyita ngugi ngai ona kiuria atiriri courage ya ndera unjira atiri courage ya kuma kihiko giaku ri ukoima thiini wa kihiko giaku ri ugathi thiini na mukora na mundurume ungi na mugekora mugwika ri iyo ukuruta ku courage yo mwe mutumia wa mundu tondu riu ri wina mathina maku ati wina ki ringi ni wagire mbeca cia ngurubu ringi mucii ringi wina tumathina uguo twaku riu wahenio na mbeca ri tondu ucio ni amenya nguthukia mucii wa ng'ania na mbeca niguo no mutumia ndaramenya nake akorwo ni mutumia akamenya nawe mucii wa ngugi ndawigite wega ni ngumuthukia kiongo akagerania kiongo naki ati naki warema ndakuhanga nginya tige ni aguikia moko ngutige ngugi maundu ni maingi muno mundu wina mbeca akoragwo muru muno ngugi ati naki muru tondu riu wona wakirema ri riu we wana imanja ya kihiko akiri wira uria ndarutaga ndi nyumba miaka 13 na no ndinuka gwakwa na ni nywite njohi ri urikinya njohi ene tuhungugi miaka 30 tuthinanitie muno na muthuri atakinjurigana na tonywa njohi na ni amenyaga no imaga nja ya kihiko arakimenya ki we ni akumenya tondu ndakinyitite muici utari munyite ni muriaga ke tondu njohi ni akinjitikiritie kunywa ni ndari kugura mbembe riu ni ndigithie na kuu riu hinge makwa riu njoke ndinyure tucohi twakwa ngugi njoke nyine wabu wari bad girl wari bad girl ti bad girl I was a bad woman because I was married there riu kiriria atiri miaka 13 ri ni arume different kana mundurume muroima nja nake ya kihiko ati ni mundurume different to muhaka ukageranio nawe wende kana ndwende nigetha terethithio mucii waku no ni ndiagiterethithitio tondu ndikiri ndakinyitwo no ni ndamunyitite na ngigira rendi tondu nuki ni ngiendete kirabu ndurekanie na mumara wanendia kirabu cio ni ugwati kugwati wahota kuhitha atia ndahota ona ngukia mwagarara uriri tukirikanirire na thi hingi makona njuke ndithambithie tuindo hau na ndithambe bas ni thie ngome mwana ni ugwati ngai we wabuhudi uheande tonga wakari ngai wa iguru tondu riri niki kaithirwe handa atia ri itakire kwa muthuri hindi iyo hindi iyo ri anjitete ngui ciothe tukahitania ni
na riu hindi yo ndecete gutecwo tondu thina uhugite ta mwaki tuhugite ta ki ta mwaki ni ndirakimenya riu ni haha ingikiri wa gatu na koneria njomo kimutho wakwa ni ngumugura mutwe ni gia kuria kahokaga atia riu ri na ndukuigua thithi yaki ndakiri mutauni niki ngugi ni kirabu nguraga nyendetie mieke na ndekanye na mumara wanendia kirabu ngugera gadigana na no nguraga mukiabu ri na kiria niwe mukaveteri na icio mumara ni mahotanaga tondu mukiabu ni mugita mumara ya ugi wake ni ndi mugi ate mugi wende kagoe ngugi kou nä training ikoragwo mundu athiite kou urecira nä kå hika ndahikite iego kwĩhikithia nä getha ndere kä hä gä akwa gũtakĩrĩ mũgũnda na niĩ no ndamenya ndũrekanie na atumia nĩ ũgĩ wamenya wehũra mwĩrĩ nĩ mbũndi kana kũnjita njitĩte maita matano rĩu githĩ ndikĩrĩ kwa baba rĩu githĩ ndakĩhikirie mũtumia ũngĩ niĩ ndarĩ wa gatatũ na mũciĩ ndĩ wa gatatũ nĩguo ndĩrakwĩrire rĩu mwanake akĩrua githĩ tigo ndakĩrehire thĩna hĩndĩ ndahithĩte 2,500 matano ngarĩmia ngũthiĩ kĩbarũa ũmemecĩra wakwa nyendete mũno nĩko gũkoragĩrĩ gũkĩanĩko kĩrĩ mũtumia wa mũndũ rĩu ona kuma rĩu nĩ tũtigane na maũndũ macio mothe wahotete gwĩka mbere ino macio nĩ maũndũ marĩa weka hĩndĩ wendagia kĩrabu na nĩ maũndũ marĩa weka thĩinĩ wa kĩhiko rĩu nĩ waingĩra thĩinĩ wa ũhonokio nĩguo ũkũhonoka mwaka ũrĩkũ mwaka wa 2000 mweri 22 January nĩguo wahonokire nĩ gwĩtwo wetirwo nĩ mwathani niĩ ndambire itanathi kũhonoka rĩ o kĩroko rĩ every morning rĩ ngathiĩ gĩtaro ta mĩciĩ ĩna ngacoka ngĩrothiĩ Gatũndũ kone Gatũndũ ta mĩciĩ kĩrĩa 3 ĩyo nĩyo kamũgwanja akorwo nĩ mũndũ wĩna ũrogi wake rĩ ihoya rĩkaharũrũka ngauga mũndũ wĩna ũrogi wake rĩ aikie rũĩ akorwo nĩ mũndũ ũhithĩte mũthaiga wake rĩ ngauga mũndũ wĩna mũthaiga wake rĩ oe aikie rũĩ tũthiĩ rũgendo rĩu agĩthiĩ ũguo rĩ nĩ ndakĩrĩ mũtumia ũngĩ wokaga gũkũ wetagwo Maritha rĩu ngĩkĩmũhe ũhoro akĩnjĩra gwake kwĩna ngwatanĩro rĩ nganathiĩ rĩu ndagĩthiĩ rĩ akũri no magĩgĩũka kũu ngaigua Jesũ nĩ mũrĩithi rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ ngĩkĩmahe ũhoro rĩu ndũngĩhota kũruta wĩra mũnene tondũ rĩu ndũkĩhonokete ndiagĩturĩtie ndu hĩndĩ ndiahonokete rĩu ngĩkĩmera niĩ ndĩ mwamũre kũrĩ iheo 9 wamũrĩtwo mbere ũtahonokete nda ya mami nĩguo nderwo mũndũ ambonagwo nda ya mami ngĩkĩmera ndĩ mwamũre kũrĩ iheo 9 nyamũrĩtwo itũũra rĩa Gĩtaro kĩheo kĩa mbere nĩ mahoya rĩu ndiakĩhonokete rĩu nĩguo rĩu ndagĩũka rĩ nĩ ũkũhoerwo hĩndĩ ĩyo rĩu rĩ matigũgĩcokania ndundu tondũ akũrĩ nĩ maũndũ mao ma kando rĩu ngĩkĩrwo rĩu kũrĩ kiumia rĩ rĩu acio nĩ anabii rĩu nĩ marahe ũhoro nĩ Ngai atĩ ndĩ mwamũre tũkanathiĩ kanitha wa Gĩtaro nĩguo rĩu ndagĩũkire kanitha wa Gĩtaro rĩu mwaka wa 2000 mweri 22 rĩu wohirwo kĩremba mwaka ũrĩkũ mwaka wa 2000 mweri 22 rĩu nĩguo rĩu ndagĩtestwo kũrĩa matestaga mũndũ ngĩkĩona ndĩna iheo ciakwa magĩkĩgũra kĩremba kĩu kĩa white kĩu ndatiga mũciĩ ngũhũrĩte kĩroko no ko Ngai ndagũkĩendaga njoke na kĩu kĩa white rĩu makĩgũra kĩremba rĩ nĩ ndacokire ngĩtũmwo kĩa wa mbeũ kwa mũndũ wĩtagwo Johana hĩndĩ ĩyo nĩ wohwo ndiohetwo rĩu ndathi kwa Johana rĩ ngĩkĩruta wĩra nĩguo rĩu gwacokanirio ndundu akũri no othe rĩ rĩu kĩrĩa mũnene witũ akoragwo kĩrĩa kaganda etagwo Gacoka gwĩtuĩka rĩu ndutumi kwa Amoria rĩ rĩu kũu nĩkuo tũgathiĩ kĩremba gĩkuo no nĩ ndahonokera kanitha wa Gĩtaro ndaigĩrwo moko nĩ mũhunjia ũretagwo Mwanĩki wa Wangũ nĩ ũkũhoera na hinya agũkĩnjigĩra moko rĩu kĩrĩa akĩheragia macaitani nĩ wagũire wahoerwo ti kũgwa rĩu hĩndĩ ĩyo ndigũkĩũrio kana nĩ ndaregana na indo cia caitani kwĩhĩtithio rĩu kũrĩa ngũrwe ti kũrĩa ngũrwe igua nĩ ndaregana kĩrĩa na indo cia caitani na maũndũ ma caitani rĩu magĩkĩhoya rĩu
kiria muhunjia njigireire moko ndigiceirio ni athuri a kanitha kura gwa Gacama andu agwire ti kugwa riu ndu akinjurira ndohiro kiremba gugituika kuri kiumia ri tene muno tukorwo tugikinya kuria Ndutuni riu ngakionaga andu mena kanju ndona andu mena kanju ri na iremba ici ndune riu muhunjia ucio ri niwe wanjohire kiremba etagwo Kamau wa Ceke wa kurerwo Kiconi 10 ndagithie ri na kuni ndagitestirwo ndagitestwo ri ngikiruta wira na hindi ru tondu ndi mweru ri ni ndiraconoka kuruta wira kawaconokaga riki tondu ni ndiona undu ti mwega ngugi tondu ndiahonokire nundu wa kwenda ni kuboco ndabocirwo honoke riu ndakiruta wira riu twagithie uguo ri riu ni ndakirwo ngiruta wira magikirwo riu ni mahithite iheo ciakwa ngikiuga iheo ciakwa ni 3 kiheo kia mbere mahoya igongona 9 kana matura 9 ngicoka ngikimera icio ingi riu ngikimera ndi muhonoku mahinda ma hindi o hwaini riu niguo riu kiremba giakirwo ni muhunjia ucio agikihoera ahoera ri mahithite iheo ciakwa Ngai akiaria thinacara akiuga ucio niwe mutumwo ucio wa gitaro na niwe nyamurite kiria gitaro mutumwo riu twagiuka ri ngigiuka ndoka ri riu anake acio my sister ugaga ri ndakire na anake ri umwe akinjuria ati rurohire kiremba nigetha kiria mwonanage oyage akurinu riu ri hindi woho kiremba ri wina anake maragucerera acio twakire nao mbere yo ri riu niwe matikwenda kumenya ni taru muiritu ria mwari ndugu nake ri nerenda kumenya kana wina nyina ngui ndangirekia ndangitiga ono ngika ate riu we ni wokumenya uria mugutigana riu ni wahonoka na ni woho kiremba no meguka riu moka ri ndiraigua ucio ni akunjuria atiriri urohire kiremba urahonokire nigetha riu ukoragwo na akurinu ni akunjuria nawe ugacokia ngakimwira atiriri ni ndinga kuhonoka nigetha ndute wira wa Ngai riu hindi iyo riu niguo riu guku gwitu gitaro on ke ngurie kiuria personal hindi iyo mwanake ucio woho kiremba ri no mekwenda no he undu mugwika nake itarakimenya gio ukurinu uria kiugite kihonoko uria kiugite kuo no murathi na mbere kuria rwaro ithe ndiraigua riu ringirie kanitha ri ni ndarutwo kuria gutihuthagirwo roho ndathi kigongona gia kuria kari riu manyona uguo ranyona iro nyina akimutho ng'ania ri na ni undu wa ma ng'ania ri ndiramumenya akugitirwo ritwa ni ndirakimenya ngirwo ati ng'ania ri nyina akimutho kuhana gutari ngiugaca ngojea ndungithahia kigongona ndungitikirwo uingire kigongona riu ri baigaga ni urite kanyamui ni ugwati kugwati na we riu ri ndiukuria ndiramenya kana ni monaga aca ndiramenya kana ni monaga uguo niguo nyonagio maundu nguri riu kiri ni atiriri ni makuria ukoiga atia nawe aca ni ndi mukuru nacio wira ndingiruta makanjira ngojea nake Ngai neregire na ni tondu cihuragwo nyimbo 12 cihuragwo nyimbo 12 ni ukuona uria ukuona no nginya ukamatu ku gwitagwo kwa African Mission na niku ngoragwo kiremba no ni mamenyaga ni urumite kanya maramenya no no ndwitikira tondu ona igoti ni ungikorwo yite ri kiria ngugiri urio ni waire wetikira na indo tinyite no wetikire woho basi uguo niguo riu mundu agikanaga tondu namenya gukuhe 6 months wetikia ni ugucokia kiria riu kanitha wona yathomwo ri riu andu othe mainuka ri ni kurekwo ucire na kiria na athuri a kanitha na muhunjia uhe 6 months ni ugicokera kuria gwa Saitani uraumire riu kiuri ni atiri anake ndukumakanie matige guka gukuriwe matakiwe kwihonoko niki matiramenya kana kihonoko niki riu nie macio nguga ni maitu na Ngai ngugi ni ndiramaka akuri ni matiramenya ni mathie na mbere gwika ati kumenyaga ati nyina akimutho ni arekoreka ararĩa itunda ndio thakame ĩkĩrehio nĩ atĩa wena ndio kĩrĩa rĩ namenya mũndũ ena thakame hiũ ngũgi na rĩu korwo nĩ ta hĩndĩ tũngĩthĩnanĩtie mũno na inyuĩ koguo ũtangĩkĩagĩte mũndũ ũigĩrĩire rwaru ũmwe kana erĩ no rĩu tondũ thakame nĩ yahoria koguo mwanake to wĩna thakame hiũ no agia andũ aingĩ mũno kahari urauga atĩ ti andũ aingĩ
no mũhaka akorwo na mũndũ ona angĩhitha no ndangĩkuonia. Koguo ũrĩa tũhenagia ti kũmũhenia ndangĩhota gũikara ũguo. Akĩigua ngũgĩ. Rĩu kaĩ nĩwahithũria maũndũ thakame ĩhiũ. Raini kiria nĩguo ũroiga? Ti raini kiria tondũ rĩu stage icio ũranjũria rĩ ithe ti iria ngereire. Rĩu hau akorwo nĩ mũirĩtu mendũgũ nake rĩ kana mũicĩrĩria angĩgarania nake akorwo nĩ gĩcagi kwao rĩ na gũkũ ndirikane gwĩtagwo atĩa Kĩrurĩ rĩ atakũmũtega ona angĩrehe ũrimũ kĩrĩa amwe nĩ icerega ndagwĩka rĩpi nĩ enda kũhonio ũũ ndĩ mwĩrĩ nĩ ũmwathire ĩndĩ mwĩrĩ nĩ ũmwathire nĩ ũrakĩmũthinana nĩ aregire kũigua ũrĩa arerwo Wĩrũ ũkwenda gũtinda ũgĩthĩ. Rĩu rĩ nĩke tũcoke cia kĩhonoko-inĩ. Kĩhonoko-inĩ ndũkũhota gũtiga maũndũ marĩa ũrekaga ũtarĩ mũhonoku. Gatarĩ Ngai mũndũ ahonokire nawe karĩ mũndũ ahonokire. Macio nĩmo mũndũ aheraga kĩroko. Ndĩrwo nĩ mũhunjia ũmwe wa Indi mũhonoki ũtarĩ hitho kĩrĩa ngũgĩ ndatũra nĩ wakĩigua. Ona inyuĩ athuri rĩ mũkĩrega gũgĩikara ũguo nĩkĩ mũkarega kĩrĩa kũigana he mũtumia waku. Ũngĩona mũndũ akĩigana he mũtumia wake nĩ mũhĩngĩce nĩ mũka. Koguo ti andũ aingĩ mũno maiganagĩra. Rĩrĩa kũra makĩria mĩaka 30 kana mĩaka 30 nĩ mũhũnanĩte tondũ kũrĩ o kaũndũ mwanekana nake tiga kũmũhũra ũkamũikia kiugo agaturo na kũu thĩ. Andũ na mangiuga atĩ nĩ ũrenda arũme moime nja ya kĩhiko. Atĩ? Andũ na mangĩkuona maicire nĩ encourage andũ kuma nja ya kĩhiko. Atĩ magwĩcirĩrie. Meige nĩ ũramera we moime nja ya kĩhiko. We mũthuri kana mũtumia. We wa mũhu. Reke ngĩkwĩre arĩa mena mũtugo ũcio nĩ airĩtu arĩu. Atĩ nĩ airĩtu akĩ? Arĩu. Niĩ ndirĩ wa rĩu niĩ ndĩ wa tene ndĩrathakĩra mĩaka 68 ngũgĩ rĩu. Rĩu koguo rĩu niona ingĩtinda ngĩthiĩ ũguo na njĩra. Ndirĩ nacio hakiri ciakwa itirĩ kwĩ mũndũ. Rĩu githĩ ndiuma ngũrĩ hakiri ciakwa ndĩmwetere mũke tũinge marĩa tũrahinge njoke kũrĩa njikaraga. Ndirĩ kũu. No konera ndarĩ mũnini tũngĩthĩnanĩtie mũno. Ĩyo nyũmba. Tũngĩraigua o waikĩkaranga nĩ warehe mũndũ. Tiga ndarehe mũndũ. Rĩu o ndaikaikara ngoka ngahũrwo mũrango tondũ nderirwo nĩ mũthuri wa mũcũngũca atĩ ingĩgeria nyingĩrie ũmwe ũguo wa mũcũngũca. Rĩu na wacio angĩ nĩ moya raini. Rĩu nĩ magire gwakoera raini. Tondũ cũcũ agĩkire rarĩ akĩikarĩra hau rĩ ndarĩ na ũhoro wa na mũndũ nĩ athiĩ arugĩre tũirio twake na ingĩ nĩ ndĩikaragĩra hau ngagĩthoma maũndũ ma atumia kũu. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ rĩu rĩ nĩ gũikara ũhonokio-inĩ ihinda-inĩ nĩ ũtacokete na thutha? Niĩ ndirĩ ndacoka na thutha. Ona ũkĩrĩa thigũkũ ĩno ũrarĩa na anake na mũthuri ũyũ. Tiga na mũthuri ũyũ ngĩkwĩre ngũgĩ mũndũ ahonokeire Ngai na mũhonoki aheraga o kĩroko. Rĩu we ngũgĩ nũrehia nĩ rĩrĩ nĩ gũtũma kĩrĩa kaharia etigĩre kĩhonoko tondũ niĩ ũtarĩ kuma mwaka wa 2000 mweri 22 rĩ ũtarĩ ndĩna mĩaka igana na nĩwe wĩrĩre wahonoki kuma mwaka wa 2000 rĩ nginya rĩu thaa ici wĩna mĩaka 23 mĩaka 23. Basi rĩu nwakana nĩ njikarĩte rĩu wakĩmũhahũra ũguo rĩ macio nĩ maona Ngai. Rĩu renda ndĩmwĩre ahonoke no arĩrĩaga thigũkũ. Ti ũguo we nĩwe ũĩ na njĩra ciake kana nĩ arĩkaga atĩa tondũ rĩu angĩkĩhota kwĩyũmĩrĩria atĩa na nĩ mwanake. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ inyuĩ na mwena atumia rĩ mũrarega kwĩyũmĩrĩria nĩkĩ? Ũguo ndĩrekwĩra kaharia yũmĩrĩrie. Ndangĩhota kwĩyũmĩrĩria no inyuĩ mũrega kwĩyũmĩrĩria nĩkĩ atĩ wĩyũmĩrĩrie nginya ũgathiĩ Kĩambu kwĩ mũtumia waku mũtingĩhota tondũ ta rĩu kũu Mũrang'a kwĩna kega ũkona kau nĩ kahĩtũka nawe ũgageciria na no gagũkũringa itherũ. Rĩu narĩo itherũ nĩ mehia. Rĩu nĩ gũtũma mwana ũyũ ahahũke tondũ rĩrĩ rĩu ũkĩmwĩrĩte atĩ ahonoka rĩ njarĩ rũmaga Kanyambu rĩ ngũgĩrĩte gũthekia wa mũhuni ũtũheaga ndeto imwe cigatũritũhĩra tondũ rĩrĩ ũhonokio ta rĩu thaa ici ũhonokio-inĩ rĩ kũngĩtuĩka atĩ mũndũ nĩ mũhonoku na nĩ oĩ ũhoro wa ma na atuĩke rĩu no arĩrĩaga indo iria irarĩo nĩ andũ arĩa angĩ. Ngũgĩra kwĩrĩa nĩ tũkũhĩtania na rĩrĩ ko mũndũ akinyakinyagĩrwo ndeto ta icio. Kĩũria atĩrĩrĩ rĩu ũyũ kahari nĩ ahonoke ahonoka rĩ arũmĩrĩre Mwathani na maũndũ marĩa angĩkorwo ndahikanĩtie aikare mũthingu. Amba ũtige ngũrie ngũgĩ rĩu tondũ kĩrĩa ndiũrĩ ũbangĩte rĩ kũrĩa andũ mathamagio ũngĩthamia gĩtaro na ũthamie kũrĩa kwa Johnson Ng'ang'a rĩ
Ungigura kia unjakire ri ndikarehe mundurume kuu nyumba iyo. Asa ndubati kurehe. Tore dia nake mautini. Babude wembe. Ora ne kiriye no. Mageti. Riu kiriye atiriri ungiutuika ate wi muhonoku na wi muhonoku no urathi na mbere ukorwo ikinirira maica urakihonoka niki? Nigugira atitira gututira tukiranga nawe. Icio ni watu bandeke. Atiki. Atiriri asa ndenda gucokia nguni atiriri wa muhu wi muhonoku niguo. Wi muhonoku ri na wina kiremba niguo. Atiri abotige. We ni wotheri. Abotige ngugi. Tondu nurakire gathuri ri na tikahonoku ri. Gatikarehe mundu kuu. Kau no karehe to tikahonoku. Nigura roirira honokio. Tondu ki kawe mutume ni Ngai nigetha urwire honokio. Ndikire mutumo wa Ngai. Ti ugo kawe mutume. Ni ngiamurite location ni forte. Ni ndioi. Location ni forte niku. Kore Kiambu. Ni location ni forte. Tondu riu kiri atiri wa buhuri. Iga atiriri no ho kiremba niguo. Woho kire bothike gutaririe kahora. No ho kiremba. Woho kiremba ri no rathi na mbere na gukenerera uturo ori urakenagirira mbere utari muhonoku. Change yagiuka naki. Atiga kare gukenerera. Ngugi. Wende kana ndwende. Atwende kana ndiki. Kana ndiende. Kana ndwende. Kire magarume ni kigario. Ni kigario re. Riu no nduge na kiongo biu ndimone ndimuhonoku njoke mugunda guku. Menya weti wa muhui no ndice ngoyo kaihungu. Hau ni pingi kugwa. Tondu ndaregire kiria kihoto. Ko kaba ukigwa kihoto ii. Nani ngikora ni ndakurire ngugi ni mutumia mukuru. Racia ndigitaga ni kune ndaumire. Riu kundu kirutaga no hindi warutaga wari o muhonoku hindi iyo. Atiki ngira ndiakuria hau ati honokaga ngugi ri gitindo ukinjuria maita meri matatu githithia kuria hakuhonoka hahonoke atia. Ngo ndakona gutire jamba ya mwera umwe. Urenda kuga kuma ria wahikire nyina ngui ndiro waria na mundu ungi. Asa ndiretikira. Tiga kuhitha riu wahitha ni wahitha Ngai. Utangi hitha Ngai na ndukaive. Riu onoki ucio no utuirie nginya umuthi uyu. Ni onoki wakwa ni wa mbere. Ni ndi ndacoka na thutha kana ngatithi. Ora wikite bau bothe nduri wacoka na thutha. Heraga every morning. Ngera Ngai meri kiria mehia magwika na makwaria ni mundacoka gutwara mutarabaini atuika wa kundekera. Agakindekera ati ageka ati tuturagio ni kuhera ati tuteragio ni ki. No tora riu mugigakuranira na mutumia ri. Niguo angigicoka kwao ri nena twana twaku ri. No muhaka wa kiro. Ndienda riu ukania tumia kuma nja ya kihiko ta makani. Ni ndingimakania tondu ndicigo matha ko ndi kwa muthuri hindi no hote kumakania no hote kwaria. Ndungimakaria riki? Baga itwe ni itwe twoyaga thuri ao ni itwe tukamaga ng'ombe ciao. Marehaga thina muno. Na niguo rinyu mukamaga? Ki? Acia nini nio makamaga. No ni tinie. We ni wakamaga ri hindi iyo wari cigo matha? Ndakurio geka uguo ngugi ku kwina twana ku njikaraga broti iyo. Kana goko cunguse kuu. Ni nguhurukanga hau riu no ndiraigua musiki ngithoma mandu. No ndie na cuhuri namu. Mina kwenda kurara urie kana nyumba yo kana ri yaingira mundu. Koguo ungiakira mundu ndungienda mundu akinye ku. Ai aca ndigitikira. Ti wega. Twenda andu maturio thinguo na mwanake utumurite ndakoneke na muiritu handu. Muiritu ra gwitu ri wa guku gwitu ri tondu ni wa muoire ri wa mwakire ndakarehe mundu. Aca ndabatie kurehe. Eso akire munini na ti mundu mukuru. Aca abatie ahike ethe mundu ahike. Kana musikisane nake we ugakiiyaga ugagithie ku. Ngeke atia? Uguo kurigo. Ti uguo kurigo. Ni tondu ngwenda gutura ndi muthingu. Ate muthingu. Ngwenda gutura ndi muthingu. Na ngikimwira uguo. Ni ndemwaga ndi mukuru. Angikwira kaba nyumba yo ikare kunjakira ngugi tondu riu agugituragithia kuria mendugu nake na ndagagiuka gwake na kire na mucii wake. Na acio makwiritie arumeri ona arume mangihurwo ni kiria kimutho wakwa no amenya ni arutite mundu rume guku ngugi. Ko. Guku gwakwa ndakite nyumba. Ni nyumba.
ngokeni no mwaka muhure hau ndirica-inĩ rĩu koguo nĩkĩo ndaka akamuhura nĩkĩ arakĩtĩra mũkũrũki na ndĩ mũkũrũ na ngeci ũngĩ akamwĩra ume ũcio wamwakĩra ũcio ndũngĩhota kũmũhĩta niĩ no hote gũikara ũguo no ũcio ndangĩhota gũikara ũguo ũngĩmwakĩra ũcio mũirĩtu rĩu kĩũria rĩ kĩmotho waku rĩ tondũ nĩonaga maũndũ marĩa mothe waragia ciragia atĩa niĩ ndiũĩ ũrĩa ciragia ũcio nĩ thĩna wake macio nĩ make niĩ nĩ njũĩ marĩa maragia na mũkana kũu Nairobi ndĩracurĩkana na maũndũ mao nĩarokire thigũkũ ndanoka thigũkũ mũrariri nake ranjĩrire ndagũka ndarĩ na mbeca nĩahũrire thimũ akĩnjĩra ndagũka na ndarĩ na mbeca cia gũka na ndarĩ na mbeca cia thigũkũ hau ũkuona atĩa toko ekuga mamu wao nĩatuĩkire gĩtoi ona ndatuĩka gĩtoi no niĩ nyina ithe ndimũigĩire ng'ũndũ ĩno kana ũreciria nĩ yaũ atĩrĩ Ngũgĩ harĩ ũndũ ndera my aunty kĩroko namba ya my sister wĩnayo mwarie nake ũmwĩre nĩ ndĩcokanĩrĩirie ũrĩa ndakwĩrire ũmwĩre kana nĩcokanĩrĩirie nĩgetha rĩu kĩrĩa ũhũrĩre thimũ nĩgetha njoke njethe athuri wĩcokanĩrĩirie atĩa nĩ niĩ njũĩ ũrĩa ndĩcokanĩrĩirie rĩndia kũrĩ acarie kĩndũ ngiri 60 na acoke akorwo acokanĩrie ngiri 28 na magana merĩ ambe anengere before gũthiĩ kĩrĩa igoti-inĩ atarakĩenda mũgũnda akiugire mũgũnda wakwa nĩ ĩka ĩmwe rĩ nĩ akoragwo akĩenda nĩ erire mũtumia wa mũrũ wa baba nĩ ateraga na nĩwe atarenda kwĩra ndarenda mũgũnda rĩu no ũkĩmũrie ĩka icio igĩrĩ na mĩtĩ kenda rĩ igũkorwo ciĩ ciaũ kana mũgũnda wa Ngũgĩ rĩ arenda ũrigie naũ ũwĩ mwena wa itherũ ũcio ndarũngithirie mũhaka yani ona wonete wega wa Ngai ũguo ndũgũagũaga na ndũcenjagia tiga kũgũagũa urenda kuga ona ingĩhera mwana wakwa ingĩmũtiga kana ciana ciakwa ingĩcitiga Ngũgĩ mangĩenda kwendia mũgũnda ũyũ no mendie Kĩmotho angĩenda gwaka gũkũ anyarire ũguo ndanyarirĩtwo tondũ gũtirĩ Kĩmotho nani nĩ ndimwĩrĩte ndagake nĩ thĩna wake Ngũgĩ no wakĩigua nĩu Gĩtarũ nĩ arenda mũgũnda tondũ korwo ndarenda mũgũnda rĩ ndangĩanjĩtire mũrogi na mũmũtĩpe na gwa mũgũnda wakwa nĩ ĩka ĩmwe ona wakiugire nĩ foolish woman ona we wakĩmũrire nĩ akĩrĩ mũkĩgu na nĩ wamũrire ũru mũno aca ona andũ akwa nĩ moĩ nĩ mũkĩgu kĩrimũ gĩtwo kĩrimũ rĩu korwo nĩ mũndũ mũgĩtanĩrĩ na akĩigire wĩ mũrogi ũrogi ũcio nĩ akũruta twathiĩ igoti-inĩ nĩ akuonania na we ndũ wakiuga nĩ mũkĩgu na kĩni ndarũgama nake niĩ ona warũgama nake niĩ ngauga nĩ mũkĩgu tondũ korwo ti mũkĩgu rĩ ngatũmana oke tũthiĩ tũhange tũhinge mũgũnda akarega gũka ngatũmana oke tũthitange gĩkuũ akarega gũka nĩkĩo nĩ mũkĩgu tondũ rĩu ũmũragia kĩna ndakũragia tiga kũnjũria wĩyaragĩria na kũu kwao ngire gwake nawe waragia mbere ya kamera nĩgetha nake ũhoro ũcio rĩ wathiĩ kũrĩa gwa taci kana gwa TV rĩ akaigua ũrĩa ndĩrauga nĩ ndĩ na ũru mũingĩ mũno nake tondũ mũgũnda ndĩrenda tũthitange gĩkuũ kĩa baba ndũgĩthiĩ gwa cibũ mũtũmanĩre ndĩrwo nĩ mũthuri wa itũra maita matatũ ndigathiĩ kũmwĩtĩra mũgũnda nĩkĩo ndegete gũthiĩ mũthuri ũcio akwendire ũguo nĩkĩ akĩĩciria cia mũgũnda na nĩ Mũgĩkũyũ tondũ nĩ niĩ moĩ nĩ niĩ ndĩ gũkũ ũkĩrĩ gũkũ na tiguo gĩikaraga ona akorwo ti kuo njikaraga nĩ nyũmba yahĩire rĩu rĩ nĩ agwetete akera mũtumia mũrũ wa baba atagĩkuĩte nĩ arenda ĩka igĩrĩ mũgũnda waku wĩha ũrĩa mũgũnda wakwa ũrĩa hetwo nĩ athuri ĩka ĩmwe na mĩtĩ ĩtatũ ũrĩa thikĩte mũkamũri wakwa harĩa wakwa wĩ mwena ũrĩa naguo ũyũ wakĩragwo ngũrĩte ngiri 5 naguo ũrĩa agĩrire ngiri 2 mena tata ndakuĩte naguo ngakũra ngiri 2 rĩu Gĩtarũ nĩ arenda mũgũnda nĩ atige kũhithĩrĩra okay icio tuzo ngũkĩte twarie twacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkĩaria hamwe na ithuĩ na nĩ watũhe rũgano na watwĩra maũndũ maku nĩ wakĩrĩ oro mega na ndũgĩthiĩte ũru to gũgũkĩagĩra iga nyũmba ndũrĩhĩte ndĩna mĩeri 3 kuma wa 11 kĩrĩa ndĩroririe mwene nyũmba oka aterirwo nĩ sikwati akĩnjĩra erirwo nĩ sikwati ndikagerie kũrĩha nyũmba kana ndikamake na ndamũhũrĩra thimũ yaingĩra ndoyaga ũtoyaga ũcio wakwa nyũkia mbu mwarimũ tondũ erĩte ũcio Johnson Ng'ang'a ndakanorie cũcũ mbeca cia nyũmba nĩ arĩrĩhaga nĩguo akĩamũrĩte nĩguo mũthee anjĩrĩte no ndĩrakĩrĩha rĩu ndarĩ arĩha tiga hĩndĩ akĩrĩhire kĩrĩa mĩeri 2 rĩ
riu kiria wa 11 December na riu January riu icio nicio itakirihite. Thank you. Twacokerie ngatho cia mwanya muno we mwirori witu tukaga ku kwa Jane wa Muhu tukenda kumuthikiriria maundu maria akoretwe hamwe namo na ninguraga hingo ciothe no wega kumusupport nigetha ahote kuriha nyumba yake kuhetukira 0700 47 42 29 0700 47 42 29 mwikirie kanyamu thiini wa thimu yake nigetha maundu make matuike ma kwagira na maundu make matuike ma gucenjia. Tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithu na twakena muno ni tondu wa uri thia na mbere na gutusupport ni tukenaga hingo ciothe ni tondu ro twanaga hamwe na ithu na gwitikira na gukorwo gitwariria. Tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gututhikagiriria hingo ciothe. Ni njitagwo Ngũgĩ wa Karanja MC Mũmbui wa Mbare ya Marigũ na turakwira ati Promito mena itanya ria kuria ukorwo megucenjeria muturire mwaka uyu tondu Promito marakwira ni hinda ria gugwakira mucii gwaku ndenda kwaria ndora meja ya bururi na hihi wena kia wagurire guku bururi to wa Kenya kia kiu ni wagitigire wagitiga ndumenyaga haria ikorwo kiri urabatara gwikora undu muhuthu tu uthi gwa Promito wa monia ri magwakire no mere magwakire ruthingo no mere magwakire nyumba no mere magwikire finishing marihage oro kahora Promito makwiraga atiri wa monia kieya megufandi 70% na weji fandi 30% urihage oro kahora thutha wa miaka igana no guo nyumba igakorwo yaku no wake nyumba cia ukomborithia no wake nyumba yaku ya guikara tondu guo Promito makwiraga na we na kuu nja ya bururi Promito ni mari gwikagiria mbica oro muthenya makuonithia hihi nyumba yaku ikinyite ku tikira kumahurira thimu kwetukira 0729 506 506 nigetha ukorwo kianiriria hamwe nao magucokerie ciuria ciothe nigetha gutigirira ati we no ima gikiro kimwe wathi gikiro kiria kingi. Ngai akurathime na gwike wega ntondu wa support ino mukoretwo mugitunengera nigetha gutigire ntoko tugikinyira andu ingi muno tora kungihoteka nitukenaga muno hingo ciothe. Kwina andu matuheaga irio nigetha tutware andu aria matari na ng'aragu no na kwina andu matari na irio agikorwo wi hau Ngai no akuhutie na njira imwe kana ringi ko wina irio wina cio agikorwo hena kindu ngituhe tutware andu aria matari nacio. Talk to us anytime ugetikira gutwariria nigetha gutigire ati ni wakorwo ugitwariria nigetha tukorwo tugikinyira andu ingi muno tora kungihoteka. Kwina marabatara irio kwina marabatara ona nguo kwina marabatara indo ngurani kwina andu marabatara gwakirwo acio these ni murigo witu na Ngai akurathima na njira imwe kana ringi ugetikira guthinamba kugutusupport nigetha gutigira wira ni watuika wa kurutika na njira njega. Ngai akurathime Ngai agwike wega na ni nani kwetukira 0710 281552 witikire kunjira iko na kindu ngituhe irio kana ki nigetha gutigira ntoko tugicenjia miture andu ingi muno tora kungihoteka. Thii na wega tigona wega raria thayu itigire andu makonana. Ni njitagwo Ngũgĩ wa Karanja MC Mũmbui wa Mbare ya Marigũ tuonane hindi wengi Ngai enda. God bless you.